muthenya umwe riu ndauma gutwira ndauma gutwira ri ndagikira irio ngithii nyumba riu kuri uguo ngikira karedio uguo njigwe tu news riu ni kuria wandikitwo wira kuria ndandikitwo wira no area icio cia gicagi kiu giako kwa ti kuraihu muno ni kinamba riu ti kuraihu muno na kuria na mucie ndumuthi riu ngiria ranji uguo ngikira tu news uguo niho ndaiguire riboti mutumia oragwo kiki uguo ngigorĩtwo rĩu nĩ ndarĩa mami ngĩhũra thimũ mũciĩ gũ-confirm ũrĩa gũthire ndahũra thimũ gũ-confirm ũrĩa ndiahũrire ta njũĩ ndahũrire rĩu gũkũria no ndendaga kũmenya kana ngĩhũra thimũ ngĩũria story ĩyo ndaũrire atĩrĩrĩ mami ĩyo ngwendaga kwaria nake kũringana na response ĩrĩa ndaheirwo nginya thauti tone ngĩmenya thaa ici ũrahũra thimũ no ũrahũrĩra ndahũthĩrire maitũ dadi nĩ ngũthũire fuck my dad agia ndogikia moko dadi nĩ ngũthũire fuck my dad ukihikia muko ngiona kene ndi muthuire fuck my dad umenyaga ndiaga ki dadi nĩ ngũthũire fuck my dad onikyo ndauga nume baba ndigũtabũra ũndũire ciragia ndiĩtobora takĩmakia niĩ no ndũire rohĩ andũ agĩcũnga tondũ baba nĩ ngũthũire wahũthĩrire maitũ dadi nĩ ngũthũire. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa kuria kwa Kishwa Muthoni na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media. Tukunyite ugeni guko gwitu na tukuhoya gikoro urerorera video citu na nduri ra subscribe. Tugakuhoya na gitio subscribe na uhinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya umuthi twina mugeni ara trend kuria online na ruiboro wake ruiboro wa mwanya ruiboro ria araruma baba wao na ni agugitwira gitumi tondu twinake guko no mbere ya tumunyite ugeni reke twambe tugeithio ni muruna wakwa geithia andu karibu sana. Asante sana Castro ni ndetagwo Nyarari ya Murang'a na mwiroreri ngunyite goni o ringi na tukuririkanagia kaingi agikorwo wi hau ni rorera video citu utari ura subscribe tugakuhoya na gitio ugaikorwo ugi subscribe no kahinya gakengere kau ke hau iguru na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugaikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira hihi wanekwo kiundu ni muciari waririkana muciari ucio gatura withithimukagwo hihi muciari waku anekira muru wanyu kwa kana mwari wanyu kwa undu mundu ucio akamuthura kana onawe ugakorwo na ruthuro thiini wa muciari waku kigo kiaga gitwiraga muciari ni ngai ya keri no muthenya wa umuthi rugano ruria turi naruo ni rugano rwa kieha rugano rwa mwana kio turi nake haha na uria aragikorwo aki trend muno makiria kuri ogwo mwena wa online ni rwimbo rwake ruria ainite agikiuga baba ni ngũthũire reke tumenye hihi gitumi gia gukorwo agithura baba wao nikio ki karibu sana ututaririe witagwo atia na umite ku maritwa makwa ma gibande ni Jimmy wa Njeri stage name ni Jazzy Boy maciru ni roretwo ria andu manjũĩ wĩini-inĩ wa guciarĩrwo Laikipia handu hetagwo Ng'arua Kinamba kwi mwaka wa 1996 waratuhenginya mwaka okay aya riu wewe kora kuria Ng'arua Laikipia riu ndirenda he rwimbo rwaku turona ruki trend muno ndirenda uturethere horo wa background yaku uria waciarirwo uria wekorire tugithi na mbere ndaciarirwo okay mami ajiarire cukuru ari class 7 okay ari class 8 no hindi yo ku register KCPE kwari yari goro rĩu ni abenjire na ihu abindirwo acokere class 7 ari munini ari na miaka 16 rĩu rĩrĩa ndaciarirwo rĩ mami agĩtiga cukuru tondũ ndangĩakĩhotire gũthoma na mwana na nĩ arenda kũrĩa na maũndũ marĩa mangĩ agĩtiga cukuru akĩbindwo athiĩ ethe wĩra tondũ yani mwana nĩ agĩa mwana nginya gũikara mũciĩ gũkoragwo bado no aciari yani titamarakwenda kĩũguo rĩu akiuma mũciĩ agĩthiĩ akĩandĩkwo wĩra ajiraga andĩkirwo wĩra wa maid akigeria kũnjethera rĩu ningĩ akĩgĩa mwana ũngĩ ũrĩa ũnyumĩte thutha etagwo Dadi ngoja nĩ ũratwara ihenya njĩra-inĩ ya gwethera mwana nĩ ũratwara ihenya tondũ ndangĩkĩgĩa ũngĩ ena ihu kana atĩ mũndũ ũgĩtonya rangi haya
agitiga cukuru agitiga cukuru agithia akiandikwa wira wa nyumba wa nyumba akuruta ihinda rigana atia ni aruta miaka 2 thutha miaka 2 koguo akiruta wira wa nyumba uraciarwo kou wira-ini wa nyumba arutire wira miaka 3 mwaka wa 3 ni riu aciarire my brother uria unyumite thutha kwi mwaka wa 1999 akiruta agitigana wira ucio akiigaga kioski endagia uguo kwendia tũthwiti tũngiga kioski uguo wakinya akiendia nako miaka 3 uguo wakinya mwaka wa 2002 nirio acokire akihika akiuga niho acokire akihika na tũrĩere. Haya, kwa uguo ri ngwambe reke nyambe kurenge hanini. Mami wanyu akihika wina kindu miaka 6. Haya, mami ni agia ihu hihi wewe mwana ihinda riu ri ihinda riri riothe mami araruta wira itha wa nyumba kana ucio wa gatuka ri ni wamenyaga uhoro wa baba wanyu kana ndio na story icio ni mami yoje ani oje ndari munini ndiamenyaga riu kwimenya riu ti ndaingira cukuru hau niho riu ingiambia kumenya uguo. Naya riu mwi haha muciana igiri ni wagia ni brother kana ni sister? Ni brother ka brother kanini. Ugocoka guthia atia? Eka mami okay tu hika mwaka wa 2002 magikara mwaka to mwe mwaka wa 2003 riu nirio last born witu aciarirwo tagwo Njenga magikara ndio ni 2006 ngiingira cukuru ndaingirire 2003 ngithomera kundu gwitagwo Ngeresha primary thoma miaka 2-3 uguo riu muthuri ucio riu mami ahikire ri akiambia kugio ni mwiri ambia kugio ni mwiri agicoka riu mwaka wa 2006 agikua agitigwo agiturera onake ni agiagwo ni mwiri muno riu githuri muno ndangihotire kuruta wira ekiria ndangihotire ani guikara nginya heho-ini muno riu ukakora mawira maria arutaga ni macibarua kurimia mabuti yani ni struggle muno niguo atuhe irio no ndo niguo watumaga riu Gabriel riu baba munjiari ngona yani niwe ndamburimaga muno ngona riu taringi korwo ona tiga kumuhikia korwo taringi okay ndireguleta guciarwo no korwo ndamuheire ihu cukuru tokona ni angiathomire arikie one wira mwega riu tatu cukuru he mwarimu watuthomithagia na mami akinjira mathomaga nake yani ukona taringi korwo ni athomire ri angiari level yani ni angirugamitie ndangira struggle guku ara struggle undu ucio ugatuma blame papa munjiari muno na ngamumena. Na atiriri haha uraka kublame papa wanyu muciari ni uguka maybe later gukorwo kimumenya kana ndacokire kumumenya years later. Okay, reke twambe tutigane na kumumenya twambe tucoke haha riu baba ni akua riu baba uria wa mureraga kwi mwaka wa 2006 riu kuu twaikaraga ri mamu wao riu shosho ri mamu wa baba ndatwendaga kuu riu ani uga muria guka inywe yani guku ti kwanyu riu maikaraga makihitanagia ndio ni 2006 riu twaikarire kuu miaka 2 mwaka wa 2008 ri riu ningi cio agituingata akiendia mugunda ucio uria twari bethe ona ungithi haria twakite ri ni kanitha ikoragwo riu mutumia ucio endeirie kanitha mugunda ucio ucio ni mwaka wa 2008 tugicoka tugithi kwa guka riu kuria mami aciarirwo tugikaranga kou riu mwaka wa 2009 ri uria ciana ciarangagia yani tuge mugithi gucira gukorwo ni we muthuri uria ndi mwikike ucio ni baba yani mami baba ndiamumenyire ati ni mami wanje ndani introduce ni ndamumenyire na andu kuigua andu yani mukiarangia na andu hau niho ndamumenyeire ngimenya nginya gwake ni njui family yake mutumia wake ciana ciake ndo cio although tutikoragwo in good time ona by the way tutire twaraniria ndio ne tukiria 2008 wakinya mwaka wa 2009 ri mami niho macokire riu magicemania na muthuri ungi
akihika rĩngĩ kosa kaũndũ kau nĩkandakaragia mũno yani katiangenagia atĩ mami arahika tũrĩ agima nĩtwĩyũĩ arabu uma kũrĩa ningĩ nĩahika kũngĩ although ningĩ wacoka wona ũrĩa arastruggle ũrĩa arathĩnio nĩ mwĩrĩ nginya kũruta mawĩra no stress ũkamwelewa tu akihika kũu mũthuri ũcio ndarĩ mũthuri mwega arĩ mũthuri mũru mũno yani anyuaga ũkona twamwĩtigĩrĩte nginya waigua akĩingĩra mũciĩ ũguo wa mũiguĩra ngeti mũgathi toro mũtarĩte arĩ mũthuri mũru abu anyuaga ũgakora nginya nĩahũrire mami yani mami aikarire maisha make habiũ rĩu ona nginya rĩmwe ona ngakũmblame ningĩ o baba ũnjiarĩ nginya wakinya handũ ũkerira waciarirwo nĩkĩ yani kũgerera maisha ma kĩgirĩko mũthuri ũcio arĩ nginya brother yakwa kwanza brother ũcio mũnini ũcio ahũragwo ndio kwanza 209 kwa ina kĩrĩa ndio kwa ina ng'aragu ya andũ na mahiũ kana twathia gũtuĩra rĩu katu na kĩrĩa gatua tũmahuti tũnini gagoka gakahũrwo nĩ wĩra ũrĩkũ yani arahũrwo kĩndũ hatarĩ tũikaraga tũkĩhĩtanangagia hakinyĩte handũ rĩu nginya rĩu harĩa ndagimara rĩu nginya ngambia rĩu gũthirĩte nĩ baba ngamwĩra rĩu ũcio rĩu ngambia kũmwĩra rĩu wakinya handũ ha yani wakinya nĩ ũgũtũmistreet mami ũguo ona nĩtũkũgera na ngero nyaroka too much rĩu kosa rĩu 2011 rĩu nĩndagimara ndauma class 8 ndarĩkirie 2011 ndagimara rĩu hau rĩu ndagĩire nginya courage ya kũmwarĩria ngĩmwĩra harĩa rĩu gwathi ũguo kũrathi tũkũgera na ngero by the way harĩ circumstances cikinyaga ona ũkona na ũndũ ũcio ndarĩ serious ndarakarĩte mũno ona he mũthenya arutire nginya kĩrĩa arutire maciraha nyũmba oragia mami nona mũrũguo enda kũnjũraga gĩkĩkĩ nginya he handũ okay mami nĩacokire gwe 2013 rĩ gwe 2013 rĩu ndauma 2011 cukuru ndiathire form 1 mwaka ũcio ndambire ngĩcokera ngĩthomera cukuru ĩngĩ ya Nyahururu ĩtagwo Skylink rĩu ndarĩkia class 8 rĩ ningĩ rĩu nĩrĩo ndarĩire secondary cukuru ĩtagwo GG okay gĩtũmi kĩa njokere rĩ nĩ ũrĩa tuge Ngeresha ndauga ndaingĩrire cukuru Ngeresha ĩyo nĩ public school wakinya class 8 rĩ ndacenjirio cukuru ngĩthiĩ private ngĩthiĩ academy ĩtagwo Shem Good Hope ngĩhatũka ndaima marks 311 rĩu ngĩrwo atĩ thiĩ day school ngĩona nĩguo ndĩrerutanĩirie ndaya marks ti cia kĩrĩa ti cia cukuru ĩyo ndĩrerwo thi nayo cukuru ndiyo njĩtĩtwo ngĩrega ngiuga rĩu onokorwo nĩngũhatũkĩte rĩ kaba njoke mũkorwo mwetha mbia 2012 ngĩcokera 2012 ndarĩkia cukuru ĩyo na ndahatũkire no rĩu ndarĩkia cukuru rĩ ningĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ o cukuru ĩrĩa ũraregire gũthiĩ noyo gũthiĩ ndaugire cukuru ĩyo reke by the way ndathomire mweri ũmwe ngĩtigana na cukuru ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia story ya God me anita rũgano-inĩ rwĩtagwo Mathakarwa nĩ wordplay Mathakarwa ĩramaanisha karũa ka matha aleta to my mother nĩngoheanĩte story ũrĩa ndatigire cukuru ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia na mũthenya ũmwe rĩu hĩndĩ kwa 2013 mũthenya ũmwe rĩu ndauma gũtuĩra rĩ ngĩkĩra irio ngĩthiĩ nyũmba rĩu kũrĩ ũguo ngĩkĩra karendio ũguo njigue tu news rĩu nĩ kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra no area icio cia gĩcagi kĩu gĩakũ kwa ti kũraihu mũno nĩ kĩnamba rĩu ti kũraihu mũno na kũrĩa na mũciĩ rĩu ngĩrĩa ranji ũguo ngĩkĩra tu news ũguo nĩho ndaiguire riboti mũtumia oragwo kĩkĩ ũguo ngĩigua rĩtwa rĩu nĩtarĩa mami ngĩhũra thimũ mũciĩ gũconfirm ũrĩa gũthire ndahũra thimũ gũconfirm ũrĩa ndiahũrire ta njũĩ ndahũrire rĩu gũkũria no ndendaga kũmenya kana ngĩhũra thimũ ngĩũria story ĩyo ndaũrire atĩrĩrĩ mami ĩyo ngwendaga kwaria nake kũringana na response ĩrĩa ndaheirwo nginya thauti tone thaa ici ũrahũra thimũ nũ ũrahũrĩra ndahũrĩra mayanko kũmũria
mami hana ndakwendaga kwaria nake toni ĩrĩa aririe nao ngĩmenya ũcio nĩ mami ũragirwo ngĩambia gwĩcokera ngiuga akwĩririe atĩa ngĩambia gwĩcokera ka mũthuri ũyũ nĩ ũndũ karĩ nginya nda plant idea yani ngĩambia gwĩcokera kana nĩ ũndũ ndamũthurĩte na gakĩkĩ tondũ ona gĩtũmi kĩanyu mũcinjũke nyandĩkwo rĩ nĩ kuona ndonire niĩ ndamũria niĩ tũtingĩhota gũikarania nawe gũkũ na tondũ ndaikara gũkũ nĩ tũkũgera na ngero ona nĩ kaba nyume nithiĩ ngethe mawĩra na kũu ũguo rĩu hau nĩ kĩrĩa hau nĩ 2013 mami nĩoragwo rĩu ngĩthiĩ mũciĩ gũkora kũũria ũrĩa gũthire niho rĩu ndatarĩirie ũrĩa yani mami oragirwo arabu mũthuri ũcio aikie irima magĩthiĩ kũmũtwara thibitarĩ rĩu niho akuĩrĩire bara tũgĩthiĩ nginya mocarĩ ngĩona mami atemangĩtwo mũtwe ũyũ enjetwo yani enjetwo nginya njuĩrĩ ndarĩ mĩtenjetwo na banga hana ena mĩtaro ũguo mĩtaro ta ya waru. Haya ngoja nĩ wona riboti nĩ waigua riboti radio-inĩ mami wanyu nĩ akua baba ũcio wanyu agũcoka orage mami wanyu eikie irima rĩu ũyũ nĩ story ĩyo ndĩrakũhe yani story ũyũ nĩwe wamũraga ũyũ step father nĩwe wamũraga eikie irima rĩu story ĩyo ndĩrakĩheo atĩ ũrĩa magĩthiĩ after kũmũtemanga na kũikia irima rĩu moire mami tondũ ndegũkuĩte mamũtwara thibitarĩ akuĩrĩire bara agĩthiĩ thibitarĩ amwĩka atĩ amũcokire kũmũikia irima aca baba nĩwe weikia arĩkia kũmũtemanga rĩ ona ũrĩa eka rĩ akĩikia irima nĩakuire we agĩkua we akuire hau rĩu mami ndakuĩte agĩtwarwo thibitarĩ rĩu akuĩrĩire bara agĩthiĩ thibitarĩ rĩu twakinya mocarĩ ngĩmuona rĩu ona rĩu thutha wa gũthika mami rĩu hau niho ndacokire cukuru tondũ mami nĩendaga thome rĩu ndonire njoke cukuru as a gift yani ndĩronire ngĩmũgift nĩ gũcoka cukuru hau niho ndacokire cukuru ngĩtwarwo boarding ngĩthomera cukuru ĩtagwo Mwenje ndarĩkirie rĩu mwaka wa 2016. Haya mami wanyu nĩ akua mũndũ ũrĩa mũikaraga kana your siblings maikaraga gwake nĩ akua ciana cianyu cigũcoka cikare nao cigũcoka cithiĩ kũ macokire makĩoywo nĩ mayango maoirwo nĩ mayango magĩikara erĩ maikara nake rĩu niĩ nĩ ndathire boarding ũguo niĩ ndiabataraga atĩ gũkorwo ngĩikara na mũndũ ũguo maoirwo magĩikara na mayango magĩikara mĩaka ta ĩtatũ ũguo magĩcoka rĩu magĩcokio rĩu kwa guka rĩu kũrĩa mami aciarĩirwo kũu nĩkuo macokire kũrĩkĩria cukuru rĩu. Ndĩrenda ũtarĩrie mwĩroreri bitterness ĩrĩa wĩnayo na baba wanyu hena ũyũ step father woraga mami wanyu no kũringana na nyĩmbo iria ũraina ndũrainĩra aya ũyũ oraga ndũrainĩra ũrĩa ũngĩ matigana ũrainĩra baba wanyu mũgũciari. What is that bitterness ĩyo yaumire kũ? Okay, bitterness yokire yani rĩ nĩ struggle ici ndĩragerera ndĩ cukuru struggle ici ndĩragerera okay the main point nĩ he was not there when I needed him. Your main father now. He was not there when I needed him, so I hate him. Struggle iria mami ageraga na niĩ agĩthiĩ kwandĩkwo wĩra wa maid rĩu struggle icio nginya ngĩthiĩ cukuru ndathiaga cukuru itarĩ na iratũ ũrakinyanga kĩrĩa uraino magũrũ mahana hoiti na gũkũ thĩ nĩ gũkinyanga mathugumo struggle icio ndahatũkagĩra na baba ũrĩa rĩu baba ũrĩa ũnjiarĩte ndarĩ ho kuzasi kazi ndikulea rĩu gĩtũmi kĩnene kĩa ndĩ mũmene nĩ gũkorwo he was not there when I needed him. Mathuri aingĩ makoragwo aheana ihu wĩra wake wathirĩra hau endaga kũmenya mwana ekũrĩa kĩ endaga kũmenya anyuaga kĩ ehumbaga kĩ macio mothe endaga kũmenya wĩra wake wathirĩire aheana ihu hau nĩho ngoragwo ndĩmũthũire mũno. Arabu nĩ ũrona tuge ciana ingĩ ũrona rĩu ta rĩngĩ rĩu okorwo nĩ ta family okorwo nĩ ta cukuru nĩ ta visiting wona mwana ũrĩa gũkenanĩrĩra na aciari na baba wao ũguo ũgatamani tũmaica tũu nginya ũgatũma rĩu nginya ũmene baba makĩria tondũ yani ndarĩ ho rĩrĩa ndamũbataraga. That is the main point. Wow, pole sana. Niĩ Castro nĩ njũĩ ruo rwa kũrerwo nĩ mũciari ũmwe tondũ na ndĩkĩreretwo nĩ single mother na no nyende tũtanathiĩ mũndũ gwĩtwo Jay-Z nĩguo wĩtire wambe ũhutie rwĩmbo rũrũ
uraiga baba nĩ ngũthũire nigetha mwĩroreri wĩ harĩa ũtamenyete rwĩmbo rũu aigue nĩ rwano rũrĩkũ rũu tũrarĩrĩria. Yo. I ain't worried, but I think I'm a love child. No, I ain't. My daddy was an idiot. My mama alinizaa akiwa darasa la 7, akastruggle kunilea bila msaada wa baba. She was 16, that ahead of tender age. Sasa vipi akaniraise bila salo bila wage. So mom akaquit shule aende katafute kazi na juhana masomo, so akawa kijakazi. Sasa hizo mjiga mnaita daddy yako busy na mapoko, ama labda kokwate hiyo tuko wothe na kiroko, agashoka kuwa ate niko ruta roko. Nikyo dauga nume papa digo tabura unduire beciragia nditubora atake make ni unduire urohe ando gicunga tando papa nego nduire we chorus reke hutie chorus okay hutie chorus ni wahutherire maito daddy nego nduire fuck my dad agia dogi kia muoko daddy nego nduire fuck my dad ukihikia muko giona kenede muthuire fuck my dad umenyaga ndiaga ki daddy nego nduire fuck my dad. Fuck my dad sio rwai bora kwa mbere. Okay, nyinyi ndabirie kuina ndabirie ku bora kwa mbere da recordire 2018. Although ndiarwandikithie kite 2018. Bora kwa mbere kwandika ndandikite ndi cukuru 2012. No ru Africans ko iraidi muno muciari ku support talent ya mwana agoraga wabi uthome kiki. Ugo rwimbo ndarandikire 2018 no ndokire ku record 2018 ngiruta rwimbo rwetagwo Tigui. Tigui si chocha, inamaanisha si chocha. Hiyo kanila kuna chocha ni. No slogan ya mtaani. No slogan. Tigui. Ngiruta rwimbo 2018 ina my expectation. Rwimbo rwo hiti yetu thako ready ni TV ni uguo. Kini discourage tatu rotiekire wega uguo. It happens. Shock ariu hau o mwaka December wa 2018 ngiruta rwimbo ndekario wiki ndatu ngiruta rwimbo rũngĩ rwĩtagwo Imenti. Okay, rĩu nĩ ndambia kuona ngambia gũkorwo tondũ trade uguo ũkaruta rwimbo oneka nĩ rũgwĩka atĩa nĩ gũtwarana na maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ngiruta rwimbo rwĩtagwo Imenti, mũndũ story ya Imenti nĩ ga sex tape ga happen in Imenti house. Rĩu ngĩka atĩ ngiruta rwimbo rwa Imenti ũndũ topic nĩ tofauti tondũ ya nĩndĩranyita story. Okay, ndabada uta rwimbo Tigui. Rĩu Imenti rĩ ni story rĩu ukora sithia ilikuwa tu ni ndoto, sio story I meant, nikiwa nimetrade kama story ya Imenti. Just one song na wadhi wameti kila siku kila day napata my event azim. Rĩu ndirasi rwimbo rũrĩa rwa Tigui nĩ rũgũtrendete yani nitakiroto uguo. Rĩu rũgano rũu ngoheanĩte kiroto fulani kumũrĩa kiroto ũrĩa ndarotete kuma kiroko kiki story yo ni kiroto. Okay, katika harakati za kupika chapati nikamwona rati ndani ya kabati kila karoti na hana bahati nilimkata nikara chapati nikanyesha rubati juu ya blanketi mimi nikaketi mawazo akilini sijafanya hisabati ya bobo hati na sijui hisabati. Nikamua kwenda kumuuliza wangu wa dhati, nilitoka shoti bila hata shati tena bila koti. Tena kwenda wamefuga geti, nililuka up kuishi dajeti, karibu niumie nikakalia gazeti, nikarealize eti nimevaa vesti, nimevaa shoti na pia patipati. Walikuja kunisave ilikuwa kuniseti. Lugha nayo story na rock ila chorus ilikuwa ni doto. Walikuja kunisave ilikuwa kuniseti. Hobera mpaka juu ya sofa seti. Tukacheza kadi huku tukichati tena tukibeti kado ni vibeti. Wakatoa pisto wakajaza mabuleti. Pole sana jazi mazileo una dedi. Umetudifiti kimziki na kinoti. Ulitoa tingui ikatoka kwenye chati. Una ranting hata show hatupati. Akili ni nywele tulinyoa nati. Hayo ni majuto tunasema light. Your last player hauna bahati. Kwenda kunishuti nikaamka nikishauti. Ilikuwa ni doto na vile nilisweat. Ilikuwa tu ni wow. Ilikuwa tu ni doto, sio story ya event. Ikiwa nimetrend kama story ya event. Ukage utarebo 2018 ni December. Rotiagire views nyingi uguo no ndiakuire ngoro. Kiambia gwatha tundu trade uguo. Ndarutire nyimbo nyingi ta story no ya kiria story no ya hindi no aithi wange cioragirwo. Ndirikana andu autire rwimbo witagwo coka. Ndirikana atu andika rwimbo ruwe twatwarira producer ati kids are not serious. Yani rwimbo ru okay ati kuri andu nginya mafutetwo kiria ready ni kwaririria story yo ina yani ina joking mwingi mwafera rwimbo ni rumwenda kukuina ni undu wote tocio aitura ai ni record rwimbo ta ruu tukibindo tucenje topic
tukina ita tribute. Okay. Riu ri hau hari nyimbo cio no turiuka nigwendaga tukihahe rwimbo rurwa I hate you my dad utwire waru compose riri na hihi thutha wa gukorwo kiruririci ri watwira hau gabere ati ni wacokirio kionio baba wanyu ni mioyo hihi ni agukorwo agikinyirwo ni rwimbo ruru na agukorwo akireact atia rwimbo ruru kurwandika ndarwandikite tene no kurekodire na recordire 20 gweke story yothe ya ndandikire rwimbo ruru kuma rukirekodwo nginya kuma kwari mwaka wa 20 kaba ingioka gukuhe story no baadaye ni gukanyitithania taru yani nguhe uria ndokire rwimbo ruru nginya rwimbo ruru niguo nguhe video yathire kikiuma. I think ni theko hizo asa gwenda utia tulere aria mwaka uria warurugithire na riria wainire o utwire oguo briefly no twire kana ni rwakinyire baba wanyu tarutire 2011 na ndio igwikire the moment roigweka ni andu agicagire na makirugire ri munene ni arukinyire no nginya ndo amukinyire although rutikire twaria nake ati menye uria reaction yake no ni general amukinyire the moment rwakinyira maneiba ni rwamukinyira tatu twakora ifu na musi no wakuwiria haya tucoke riri uyu muthe ni oy wega ni baba wanyu ni baba wanyu we tuge we wiki niguo after kunyita report ya tarege mami wanyu ni akua ri efforts amekire kuona riu mwana wake ni atigwa tari na mami wao akigeria ku reach out akwaririe kana one ore aguguteithia kubaga dashi nginya muthe tutitwa kwa in terms yani ndakugura kwa atiriri kuri athuri makoragwo atiriri kana anake the moment aheana ihu wira wake wathirira hau ndenda kumenya ndacoka kwenda kumenya mwana ari yake anyu wake yani wira wake wathirire hau uguo tutitwa kwa tukienda gikaro kana kwaraniria kana anything ona DJ mumenyire ni undu ndaigure yani andu makiara ona koguo ona kwenda tu kumenya haya ndirenda gutwira riri ni warikia riu ni wacoka cukuru wacoka cukuru ri cukuru uguthia ate ugothoma atia na kurikia cukuru na nginya muturire waku riu nigetha wikore taringi wi Nairobi ukiina nyimbo icio uraina cukuru ndathomithire cukuru ndathomaga na basari ndathomithagio ni basari na mayanko ni ikagiriria kindu kinini no percentage nene ndathomaga na basari ona ngirikia cukuru by the way ona ndarathire muingi muno ngirikia cukuru ndarathire wa makiria ma ngiri ikuhi ngiri 50 ona ndahotire kugia stress muno ndarikia cukuru thutha wa kuona wira nirabatarwo document cia kigeranio kie ndungihota gukigira tondu watigitwo cukuru thire watu wetu yani cukuru wai na thire uguo ndunginengwo kigeranio yari challenge imwe nene muno tondu bado kurisibe hecio gutiari kaundu kanini warikia cukuru riu ri muturire waku uguthia atia ndarikia cukuru mwaka wa 2016 ndarikia cukuru mwaka wa 2016 ngithie Nyahururu ngiandikwo he andu ndandikitwo wira wa kwendia nguo ndandikwo wira wa kwendia nguo ndarihagwo 250 karia 50 ranji uguo hwaini wina 200 macio meri nimo maundu maku mothe yani ciari mbeca nini riu ngietha nyumba ngikombora tondu ndarikia cukuru ndaumire mucio mundu ndagukorwo ndita murigo he mundu ndarikia wethi ndio cia ndarikia ndaninire wiki mucio ndarikia cukuru ngioka guku ngiona wira ngietha nyumba yakwa ya mbere gukombora ndarihaga 250 mweri kaya nagaja nyumba hiyo na jiteni 2016 no 2017 2016 ndio baada kwendia nini na wiki mushi nyumba ya hana na boto yale ni nyumba ya bao tingoro gede ni uhanda na kiato nirona mun neighbor waku pasodio ndira hi neighbor no me urire makata ndiriguo gwethi ukihitha hoiti ngiruta wira ucio ndarutire mwaka umwe na wira ucio ndurandeithia tondu 200 ni guikara taoni ona ko rent ti mbeca nyingi ni na mabataro mangi ngiona wira ucio ndurandeithia ngiendia thimu ila ndari nayo ngigura giburi akahua
ndagũra gĩbũyũ gĩa kahũa na bucket ya mandathi ngĩambia kũrũria kahũa Nyahururu Nyahururu ndorũria kahũa ngĩendia kahũa kĩndũ ta kuna ndendirie mwaka ũmwe ndendia kahũa rĩ ngiuma Nyahururu ngĩthiĩ Eldoret ndathiĩ Eldoret rĩ rĩu ndambirie kwenderia tũbangles tũcambala twa bango twa moko ũkandĩkĩra mũndũ rĩtwa ũguo rĩu nĩtuo rĩu ngĩtwenda bethe ona ũmũthĩ ona rĩrĩa ndona rĩrĩa ndirĩ ndatiga kwendia ndĩ off ndĩkoraga ngĩhũku rĩu nginya rĩu harĩa ũkinyĩte thaa ici aya ukiuma ero ugĩũka Nairobi nona story yothe kaba mongerekire ndĩmũheani nona ũrĩa kũringana na nyĩmbo kaba mongerekire njuke ndĩmũhete nĩguo eci kũringana tondũ menye nyĩmbo ciakwa rĩ ũcibangĩte nĩ ndĩcibangĩte life story nĩ life story nĩkĩo njuga bethe ona mwĩroreri angĩenda kũmenya mo thikĩrĩria nyĩmbo ciakwa tondũ niĩ ndĩ storyteller na heanaga story ciakwa na nyĩmbo ũngĩenda kũmenya mo no thikĩrĩrie nyĩmbo ciakwa ũkũmenya yeah in fact rwĩmbo rũrũ ũrainĩra baba wanyu ngwĩciria rwĩmbo rũu mũndũ angĩthikĩrĩria nĩ ara get the message ya ũrĩa waciarirwo ũrĩa gwathire baba wanyu ũrĩa agũtiganĩirie na ngwĩciria mwĩroreri nĩ agũthiĩ hau nĩgetha erorere nyĩmbo icio ciothe na akorwo akĩ-understand mũno story ĩyo haya tukwendaga rĩrĩ we are briefing them nika brief story turenda no nĩ njũĩ mũndũ ũgũthiĩ erorere nyĩmbo icio ciothe tũgwĩkĩra link yaku haha thĩ na social media handles ciaku nĩgetha mũndũ athiĩ erorere ngwĩciria in music form ngwĩciria message ĩyo nĩ someone is getting that message clearly no ngwendaga ũtwĩre haha rĩ we Eldoret wendagia Eldoret town okay ndendagia Eldoret makĩria matũũra marĩa marigicĩirie Eldoret ta kĩrĩa Mailin Nilagas kĩrĩa within Duma to center to ndendagia kũbethe tondũ ndirikana nginya mũthenya ndarĩ ya kwendia tutundana nĩ ndanyitwo nĩ kanjũ o story-inĩ ĩyo nĩ njikarĩte rũmande nĩ ũndũ wa kĩrĩa njikarĩte rũmande na he ona bado story nĩ God mĩheanĩte rwĩmbo-inĩ fulani to political cypher nĩ ngoheanĩte story ũrĩa ndanyitĩtwo nĩ kanjũ ya 2019 gwĩ 2020 rĩ corona nĩ yambia rĩ Eldoret yabatara okay corona rĩrĩa yambirie rĩ andũ marĩ na guoya mũno andũ marĩ na guoya yani ndimona airborne disease yani no igotanio na ihenya mũno rĩu okay na hĩndĩ ĩyo ndĩhũka ũrendia bango rĩu ũrathiĩ kwenderia mũndũ akũria kanyamũ gako ũranyenderia rĩ kahutĩtio nĩ andũ aigana nona akona yani bado rĩu nĩko njugĩte atĩrĩrĩ ati biz kwa mahoka imekuwa si rahisi onekana kama agent wa kusabasa virusi rĩu nĩ ndona kĩrĩa rĩu okay ukono ya machallenge ũrathi kwendia andũ matiragũra tondũ andũ marona tarĩ corona wa marehera ndacoka nyũmba rĩu ngĩrigwo rĩu rĩ andũ nĩ marega kũgũra indo ciakwa gwĩka atĩa nĩ ũkĩamba ngĩingĩra studio ngĩruta rwĩmbo rwĩtagwo rwa corona rwĩtagwo Eyes of the Darkness corona no rĩu itihani nimekamjua kubonga kuhusu janga la corona tarora gafere na ojirani na corona mwenye kaileta Kenya manze hakufanya fair na nasikia ni dem seri angekula fair sasa wanakushuku kuona wabya kukorora ati sasa wanakushuku kuona wabya kukorora wanapata mshangao kuna mabya kukorora mahali tumefika ndo na yote imeyumba hata makafiri tumeanza jo kuomba tukose kuuliwa na ugonjwa yani kitu lakini niko heanita story ya corona ya story ya corona rĩu ndareka atĩrĩ ndarecord rwĩmbo rũu ona ndiararire ndarĩkia kũrecord rwĩmbo rũu ndoire ngari ngĩinũka ndatigirwo ndahinga nyũmba ngĩinũka ndainũka rĩ ngĩthiĩ mũciĩ he mũndũ watũhete watũire wĩra wa kũhũra kagoto twathiaga mũgũnda gwake tũkenja mahiga rĩ
tukahura kagoto tukakendia riu kagoto wahura hurubaru ĩmwe ukaheo igana arabu akakendia 120 akuriha igana gatigwo na gĩbaũ wakoraga muthenya ni urehura hurubaru ta ithatu no riu ukarihwo rĩrĩa kagoto gaku gakendio rĩrĩa kagoto gaku gakendio nĩrĩo ukarihwo okorwo nĩ gawe ũngĩkekomba kũgũrwo we nginya weterere gaku karihwo ukarihwo mbeca ciothe cia kagoto kau tukihura kagoto kau mayanti akĩnyingĩria gĩkĩrĩa ciama ici cia atumia cia gũrutaga igana o mũthenya mbeca twaheo kĩama ngĩgũra gatume ndagũra gatume rĩ gatume rĩu nĩ mbũri kana gatume ndume ng'ombe yakire Nyarari ndore gatume Zoe ndume aiga gatume kandiga kire kanini kana tuge ndegwa ngũra kau niko ndacokire kwendia ndacokire gwĩtĩrwo wĩra niko ndendirie ngĩetha ma documents makina manage ma document para mũndũ ndagwo gũthiĩ wĩra kiuka Nairobi rĩu Nairobi ndoka rĩu wĩra ũrĩa ngoragwo thaa ici nĩ ũrĩkũ wĩra no ũtũire ndutaga wĩra supermarket ngoragwo Quickmart haya ngucokie thutha hanini siblings ciaku riu ihinda rĩrĩ ũguo tũraria rĩ makoragwo meko kana no marathoma my brother second hand rĩ second born rĩ kĩrĩa university St Paul University nĩ Muru arathomera mwarimu wa mathabu na physics nake ũcio last born rĩ hĩndĩ ararĩkirie class 8 class 8 form 4 nĩ ndarĩkirie form 4 rĩu twĩ nake gũkũ nĩ ndĩramwethera ta kawĩra ũguo tondũ hĩndĩ yakĩrĩkirie rĩu mũikaraga nake tũraikara nake reke ngucokie thutha hani o haha mami wanyu oka gũkua wa receive kĩrĩa reports icio cia gĩkuũ kĩa mami wanyu rĩ ndwetire kamũcemanio ukiuga kaba ingĩarĩ ho tarĩngĩ nĩ ingĩahotire ku protect mam tondũ nĩ wakiumĩte mami wanyu akĩũragwo ndiacokirie ona ndiacokerie nĩ ũndũ ũcio ndiacokerie nĩ ũndũ wa niĩ ndona kana nĩ ũndũ ndathiritenaga baba mũno ukĩmũhe idea yani niĩ ndiacokeria atĩ kaba ingĩarĩ hau nĩ kwĩnji blame ngona anga nĩ ndoraga mami tondũ nĩ werire baba ũyũ no mũgerane ona nĩ arutĩte ciraha nyũmba gwakwa ũguo niĩ ndiamblame atĩ tondũ ndiuma ho ndemblame yani ndonire tarĩ ndoraga mami yani na ũndũ ũcio ũkĩndura mũno but gũikĩka matirĩ muoĩ we are very sorry na mwĩroreri taguo ũrakĩona tutanambia interview ĩno nĩ tũthire through rwĩmbo rũu na mũndũ ũgwĩtwo Nyarari haha Gĩtũngũrũ nĩ atinangie wega tondũ rwĩmbo rũu rwĩna message ĩyo yothe kana tarĩngĩ hena kĩũria ũrona ta tũtanoria ũgũthi nyĩmbo-inĩ cia my brother haha nĩ araheana nyĩmbo ciake araina in a story form nĩ araheana story ciothe cia maũndũ marĩa anahĩtũkĩra gũkũ mũhuro wa riũa wĩini nĩ ũgũthi na mbere na wĩini kana he handũ hakinyire ũkĩona acha ismart hakinyite nĩ ho ngũkwĩraga rĩu gũkinyĩte harĩa ha rwĩmbo rũrũ rwacoka ndaruta rwĩmbo rũrũ rwacoka rĩ okay rĩu producer nĩ ambarega rwĩmbo rũrũ the original version arũrega auga rwĩmbo rũrũ kũringana na mũraru aca rũtingĩkorwo ũguo tũgĩcoka rĩu ibuku-inĩ tũkĩandĩka rĩngĩ ĩta tribute mau ajibure mbura kiwa naye tumeshoka leo shoka tugeshirabu ikihana choka tumeshoka keke toke basi yako kwa watre ati leli kare strong taborore gishoka na sichoki kuandika tanegereria shoka starting from the bottom na dakinya gishoka na wakinya tiboro watagiberia gashoka na dream ya kudrive nyabe gore motoka na kwa rhyme nimeiva datia kumotoka diruta gaigoti na simanishi the tax time mko busy na memes za axe sisi tuko busy hatujawahi relax utadhani sini kando juu daily tuko wax okay boro wewe ore rwadimu Geroe ntwa igiro rwĩmbo rwaku nĩ rwatukenia kĩngĩtwo interview ya mbere ya radio ito interview ya Jabagi ya Muraro kono jito interview-inĩ rĩu kĩambia kĩni motivate kimenya nyĩmbo nĩ ngwenderea nacio ngĩthiĩ rĩu nĩho ndagire mũraha ndautaga rwĩmbo mweri
Giruta rwimbo rwetagwo Mukigo. Giruta rũngĩ rwetagwo Nyambisha. Giruta rũngĩ rwetagwo Ndũ. Rwetagwo ndarutire nyĩmbo kadhaa. Ngiona at least nĩ rũkũgĩta tũ views ũguo nĩ ũndũ wa nginya interview. No kaici ndauta ici rĩu nĩ ciambia ningĩ gũcoka thĩ. Ngĩrigwo njĩke atĩa. Hĩndĩ rĩu nĩ 2019 nĩ gĩtripo gĩkĩ gĩengetwo nĩ ambia kũingĩra. Ngiona ingĩ DC andũ aya. The crowd chasing tiate darisi by the no doubt ongeza volume that DC kina Ethic na Sailors Rico Gang acio magegeta no kwa murathikiriria all serious ati jina langu litanuka kama soko la samaki crown mini visho majitage muthamaki nimekam na gun kuwafyeka kina Ethic ndemahure bebe dige kila mundu ethi na washtaki na Difairo Joma mafala walipandana na hawana vibes zao dili ni kubaka na azin ndakutaga nyimbo ciao ona nimekam jona gun kuwafyeka kina Ethic efyeka ndio bora wa mainita juu ati nasikia na washtaki na Difairo juu au mafala nasikia walipandana yuko wapandana hawana vibe zao dili ni kubaka na hero lyrics ni cia he handu mauga yani ri da kutaga nyimbo cia oguo ngama DC oguo ngima DC oguo kina Ethic ni maro iguire na makijira jibambe ngimenya bakendia sium bakitwita tutiko guthondekera ritwa bethe nginya ma comments ni nginya VDJ Jones ni a commentete akakajira kijana ile bangi mevuta ongezea pendi mshahara yani okay ni rwagire ma views uguo no ti nyingi muno no rutia kihitire uguo no although ndakiro igire mix ni igire ithatu thutha hau we ngicoka ngiona kuringana na uria ngwiciria ni rukuhiti muno ri na rutina hiti ngiamba riu hau niho ndambire ngitigana na nyimbo 2019 uguo rwimbo rungi kuma hau ndoka kuruta riu ruru rwa corona rwimbo ruu nyuma Eldoret niguo riu njuke gicagi ndaina ruru rwa corona ri ningi ngikara mwaka na nuthu tondu urona riu ni gakadire na nyimbo ndirikinyaga ndinaga orwaga story gwakwa kuheana story azin ndiraina ruhiti kana kio azin ndakuiga ni kumbukumbu ona no ndirikanaga yani story plan cia yani uguo ndinaga ngitigana nyimbo yani ati kuhiti kana ki ngambia kuheana tu story ciakwa riu ni ndoka Nairobi 2020 ndoka Nairobi 2020 riu taunde Nairobi okay mundu wa ni inspired nyimbo ciakwa ri na ni Kendrezi ni ndathikiriria nyimbo ciake ngona no nyenda gutuka muini ta uyu na ongethikiriria nyimbo ciake ona ciake cikoci stories cio no ni inspired muno riu ndoka Nairobi ngona ni taunde mwendete ke ndimuhurire ndimurie yani recordagira studio rego keke uguo record riu rwimbo ruru rwa Daddy Negũthũire ngihurira Kendrezi thimu ngimwira kohana ati kiki njitagwo fulani kwenda kurecord na visita ona ngimuthikagiriria grad paki no hela yani ndamuthikagiriria nyimbo ciake ngacienda ngimuhurira ngimwira ati kwenda ni connect na visita kwenda niguo ndute rwimbo Kendrezi akijira ngora muroroko handu fulani mukawa kiria kirabu-ini fulani restaurant ngimukora kinya kuu agithie riu ni ngithi ndathia ati gutwaro studio ya visita kana message ndabura ida visita kana message ata ndaigua message yake murutira nyimbo ciake ngithi tugicemania na Kendrezi Kendrezi akijira atiriri koguo akimuria audio record ni bia cigana akijira ni 10,000 akijira ikoguo ndumira mbeca icio thimu-ini yakwa twathi studio ri hane tari ndirakurihira niguo ani ati me quality ni gukorwo njega hani me ku market hani kukwenderio tu muhayo wa wana ni ri mutumira bia ai kikare ndamutumira bia ari tugithi studio kare andwarire Kendrezi okone rathikiriria no anguire wana no nyongi ne gimaraga ndwaraga studio kana ndiye kana ciria ni rwimbo rwakwa mbere ati ndiye ndaingira studio ndwaraga studio call mu studio ona kurihite ngiri 3 ni mbeca studio kana yani
nĩ anduraga mũno mũndũ ũcio nĩ ka bed sitter ona na ka laptop ũguo rĩu ati nĩ kwa record na ko nyĩmbo na nginya keyboard ndarĩ yani nĩ ka laptop ũguo mũndũ wa kwĩruta record rĩu ũkĩrecord na ndĩmũtũmĩire rĩu no ndĩmũtũmĩire na ngĩmenya nĩkĩo kũnjĩra ngũtũmĩre mbeca tondũ nĩũkũmenya ndaingĩra studio ndikũĩtĩkĩra kũrecord ngĩmũtũmĩra mbeca rĩu okay twaingĩra studio nginya akĩikarithia hau atĩ gĩtĩ-inĩ gĩa kũrecord nyone nĩwe ũrarecord ngĩona ndĩrakĩrecord nĩ mũini mũnene although ndakĩninie ndagĩka 10 akĩehera rĩu producer ũcio akĩambia kũrecord akĩrecord akĩnjĩkĩrĩra nginya rĩu anga nĩ ona reaction ũrĩa ndarakara rĩ akĩnjĩkĩrĩra nginya kĩrĩa akĩnjĩkĩrĩra introduction ka intro no ndainũka acokire gũthiĩ gũtharia introduction ĩyo athire akĩmĩtharia ndakakĩndeithie rĩu akatĩ twarĩkia kũruta audio ĩyo ngiri ikũmi cikĩndura no ngĩkiuga no sawa tondũ nĩngĩnĩhire nĩ sawa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo nĩ ũrabatara video akĩnjĩra video rĩ kana ngiri ithathatũ rĩu no ndienda kũruta nake no rĩu ndarĩ gũkũ okay plus nĩ you are God yani ũkũrũtĩirio mũthikĩrĩria ta Ngai yaku kuma wĩ mũnini ũguo no ũramũthikĩrĩria cingo upande bado ndonaga okay ndenda nginya akorwo video-inĩ rĩu nĩguo yani any market nawe rĩu ona bethe ajĩte nĩ gũkorwo video-inĩ ngĩtĩkĩra ngakĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ ndĩnguona kĩmbeca iria ngĩona nĩ ngiri 20 ngĩnjĩra ngĩmũtũmĩra akiuga no gũnjethera kĩrĩa director mwega njethera no ona gĩtũmi kĩa ndĩmũtũmĩra ti atĩ nĩ ũndũ ndĩrenda ndeithie mũno yani ti atĩ nĩ ũndũ ndĩrenda kwak nake mũno rĩrĩa ndĩrenda akorwo video-inĩ yakwa at least nĩgeria gũpush rwĩmbo rũu tondũ rwĩmbo rũu ndenda ndenda gũkorwo na views nyingĩ mũno rũkinyĩre andũ aingĩ arĩa mahana ta baba witũ ũrona arĩa maheaga mũirĩtu nda makamũtigania yani ndenda ĩkinyĩre okay God ndenda gũkorwo voiceless yani gũkorwo thauti ya andũ arĩa matarĩ na thauti arĩa mangĩ no mende kuuga ũguo ndĩrauga no metigĩre ta rĩngĩ andũ mekũninjanjia atĩa kana kũrigwo makuga mekwambia na rĩu ndenda rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre andũ aingĩ rĩu ndonete mũndũ ũrĩa mwega ingĩetha nake ũngĩnĩgia rĩ atĩ nĩ Kendrick mũthenya wa video nĩ wakinya okay ndamũtũmĩra nginya mbeca twathiĩ tũgĩcemania Rwĩsabu nĩkuo twathiire video ĩyo twashuti video ĩyo rĩu harĩa tũcenjanagia na namba na director rĩ ngĩcoka kuona ona director tuge nĩ mũndũ twatwaragia nake ndarĩ ndĩmũhe wĩra ũngĩ wa video no ti ĩno ĩngĩ twarĩtie nginya anjĩrĩte ngiri 10 ona mũgũrũki anjĩrĩte ningĩ ngiri 20 haha ningĩ nĩ athũkũma na harĩa nĩ njũĩ record audio arĩhire ngiri 3 akĩrĩa ici ingĩ haha naho ningĩ nĩ andĩa ngiri 10 ngĩmwĩra akorwo video-inĩ agerie kũnipush akĩnjĩra kũringana na story yaku twarĩ na andũ ta video twarĩ na ũrĩa Kendrick arĩ hau Visita marĩ hau andũ ta nĩ andũ ingĩ marĩ hau no rĩu akiuga atĩrĩrĩ video ĩno kũringana na story ĩrĩa ũheanĩte rĩu ũbatiĩ gũkorwo wĩ wika ngĩigua nĩ disappointed no ngĩkiuga no sawa ndikĩrĩ na rĩngĩ akĩnjĩra no ndũkamake rwĩmbo rwauma-rĩ nĩngageria gũgũpushĩra kĩagĩkwĩra rwĩmbo rwauma-rĩ ona gũpost link status ndapostire ona gũpost link gũtirĩ handũ apostire ona thutha wa gũthũkũma ũguo wothe no anguire wana Kendrick no sawa nĩgimaraga ndũkamake ũguo andũ nĩmehotũkagĩra tũmaũndũ-inĩ ta tũu ngĩmboeka rwĩmbo rũu rũtinakinyĩra andũ ũrĩa ngwenda rũkinyĩre andũ rĩ hau nĩho ndamboekeire nĩ nyĩmbo biũ ngĩikara hakuhĩ mĩaka ĩrĩ rĩu rwĩmbo rũngĩ ndoka 2023 rĩu ndarutĩire rũu rwa mami rũu rwa mathaka rwa na rĩu ona ndatiga atĩ kũina nyĩmbo atĩ ciamenyekane kana kĩ rĩu ndambia kũina nyĩmbo cia story ciakwa andũ mamenye yani ĩta kumbukumbu ona ti andũ matigathikĩrĩrie yani in future no ngathikagĩrĩria nyĩmbo ĩta one story ciakwa ngĩetha kodi mathaka rwa Kilio cha Yatima nĩ story ya mũndũ not story yakwa nĩ story ya mũndũ wĩ hakuhĩ nani a very close one nĩ mũndũ hakuhĩ mũno nani no ndiakĩmũtarĩria kũringana tondũ okay rwĩmbo rũrũ rwa Daddy nĩ ngũthũire rĩ rwarĩ na mixed reaction nyingĩ rĩu nĩ ũndũ wa nginya irumi ici kĩrĩ
ngiona rũrũ rĩ reke njethere persona ũngĩ yani ndigagwete mũno ene rũgano no nĩ ciarĩ story ya mũndũ nguhĩrĩirie ngĩruta coka ati coka kĩrĩa ĩyo kĩrĩa chatima ũguo yani ngĩtiga kũruta rĩu thikaingĩ ndirutaga rĩu thaa icio na nĩ ma freestyle tu nĩ rekordaga ũguo tondũ ndangivapire na nyĩmbo haya rwĩmbo rũrũ rwa mami wanyu rĩ rũu wainĩire mami wanyu wainire mwaka ũrĩkũ rũrũ rwa dadi nĩ ngũthũire ndarũinire 2021 2024 rwĩmbo rũu nĩ hĩndĩ rũra trend okay gĩtũmi kĩa trend rĩ ngĩka atĩrĩ thaa ici nĩndakwa ndatigana na nyĩmbo nĩ cia mboga ndona itirandeithia tondũ waruta rwĩmbo rũkagĩa views 300 ũgakua ngoro tondũ ũmenye rwĩmbo rũrũ rĩ ũhũthĩrire mbeca nyingĩ na rũtiracokia ndakua ngoro ndambia kũinaga ma freestyle ũguo ngapost ũguo rĩu rĩ ndaina ga freestyle ũguo rĩ ga freestyle keho getagwo ka drill ya Gĩkũyũ nemi ati ndakaina atete ka nemisaga ndĩmona hĩndĩ ciothe breakfast nĩ cai na mũgate kwĩna ngima ya mũrara hĩndĩ ciothe breakfast nĩ cai na mũgate kwĩna ngima ya mũrara ĩyo nayo mũgate mwana mwega no nda mwana wĩgĩko no nda nemisaga ndĩmona ngĩthakĩra Maria ngera mami ngwenda nyama tingima na Maria akanjĩra ndĩ mwathani ta mwana wa Maria na akanjĩra ngirage andũ agima Maria aitũkĩhe gacibũ nĩgethamire ogire gwaku gĩko no ngĩthamire tondũ kũiga nyũmba gĩko nĩ kũrehe nyenje njuĩrĩ yakwa yagĩa gĩko ũkanjĩra nyenje rĩu ndarutaga freestyle kau nĩgakinyĩire fan gakinyĩra fan rĩ agĩkenio nĩ rwĩmbo rũu akenio nĩ rwĩmbo rũu nĩ watũmĩire agĩtũma okay ũrĩa wakenio nĩ rwĩmbo rũu hatiuka video ya next akenio nĩ ga freestyle kau rĩ rĩu video ĩrĩa yokire next rĩ nĩyo ya dadi nĩ ngũthũire nayo akĩmĩthikĩrĩria ĩkĩmũkenia yamũkenia rĩ akĩmĩtũmĩra rĩu content creator ĩtagwo Wandua wa Mwangi amĩtũmĩra content creator ũcio akĩhũrĩra thimũ rũcio content creator akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra no enda tũkorwo na interview na ngĩmwĩra nĩ sawa akĩnjetha tũgĩka interview rĩu interview nĩyo yatũma rĩu rwĩmbo rũu rwambie gũtrend. Okay. Wow, that is very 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 nice. Style ĩno ya wĩini ĩno ra mix Gĩthwaĩri na kwanza Gĩthwaĩri nĩ kĩrĩa kĩa ghetto na Gĩkũyũ. Style ĩyo wamĩrutire kũ kana no kaũndũ kaumĩrire ũgĩciria ũinage design ĩyo? Okay. Niĩ rĩ by the way okay mũndũ niĩ comment ciakwa ũmwe mũndũ agĩcomment nyĩmbo-inĩ ciakwa or comment in a negative way ndĩmĩtĩka positive. Rĩu rwĩmbo rũu ndaruta rwa kũdis akina Ethic rĩ rwĩtagwo Ongetha Volume mafans a Ethic nĩmaninyingĩrĩire mũno akĩnjĩra unaongea jifunze Kiswahili acha kuongea kimushadha kike ngona by the way yani ngĩmĩenda mũno ndamĩenda hani kushema ĩtagwo kushema vile unashema kike yani ngĩenda mũno kaũndũ kau ona ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo nyingĩ ciakwa rĩu takina mũkĩgo kĩũrĩ ngoro ndĩmĩheanĩte intro-inĩ kauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ yule rapa msapere mwenye yule rapa kishema ũrĩa ũrapaga gĩciramba ũguo yani rĩu ngĩambia kũrapa ũguo arabu rĩu ngekĩra tũciugo twĩrĩ tũtatũ ũguo twa Gĩkũyũ rĩu hĩndĩ ĩmwe kũruta cypher ya kĩrĩa ĩtagwo cultural cypher yani mũndũ arapu na lugha yake tũtiacokire nĩtwamĩrutire no tũtiarelease anywhere no rĩu hau nĩ ngĩka ma research rwĩmbo rwa Gĩkũyũ kũrap na Gĩkũyũ inagwo atĩa rĩ ngĩthiĩ YouTube ngĩsearch Gĩkũyũ rap research ngĩcemania na mũini wĩtagwo Kũmbũrĩ wĩtagwo flow fulani ndamathikĩrĩria rĩu acio acio nĩo yani matũmire nyende nginya rĩu kũrap na Gĩkũyũ ona Kũmbũrĩ rĩtwa rĩmwe rĩa Gĩkũyũ arariuga maita ta matano na kĩrĩa na meaning tofauti rĩu ona niĩ ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa ũguo rĩ nĩ ũgũkora nĩ ũguo rĩtwa rĩmwe rĩa Gĩkũyũ no ndĩheane maita ta mana ũguo hau nĩho ndambia kwambia kũina na kwambia kũrap na Gĩkũyũ arabu ndona reception ya reception rĩ ũrĩa ani kũrĩa nginya mafans maracioya rĩ ngona ĩ njega gũkĩra nginya na Gĩthweri andũ yani manjĩra ingine kama hiyo rĩu ngĩambia kũrap na Gĩkũyũ. Wow.
Nyarari. Nyarari. Niyo na kindu kirangenia ri. Niguo araina nyimbo ndego hena tu mistari ku thini na rhyme igoro muno. Ikoju sana. Your rhyme is there at the top. Na unaimba vizuri sana by the way. Yebesha nikire siake ri. They are very nice. Wow. Tukirekereria mundu ngenda kuona nyimbo ciakwa gucikora ku mundu angenda kwaraniria nawe uguo. Okay, nyimbo ciakwa kaingĩ nyimbo ciakwa kwĩ ciothe cia YouTube tagwo Jazzyboy JAZZY. Cia mbere nĩ ndaikĩtie Mdundo, nginya ndĩrĩ na mbeca ngĩtigara nayo. Ũguo nyimbo iria ũngĩkora Mdundo rĩ, nyimbo ta 5. Ici ingĩ ciothe rĩ, no ũcikore YouTube, alafu no ũnifollow kĩrĩa Instagram Jazzyboy_rapper, TikTok ni rapper Jazzyboy, Facebook Jazzyboy. Kunikuo ungĩngora. Ate nyimbo ciaku atuigane tasigana. Nyingĩ. Nyimbo makĩria ma 20. Wow. Na ndugakue ngoro by the way. Ndugakue ngoro no ngoro he ugo watutariria he andu acezirwo ri. Etagwo Kanairo no guo gutiagaga by the way. Na ni andu aingi by the way na matuheaga rugano magatwira ni muini fulani muini munene azikirio kigwa ta gukua ngoro. Ni undu ringi kwira mundu gitwa Jazzyboy ndugakue ngoro. Rwimbo ni uraina wega ciugo wina cio. Iyo ingine itajipa. Kabisa tukirekereria tugacokia ngatho ni inyu murathi na mbere na kwirorera video ici citu na tukamuhoya uringi akikoro urerorera uta subscribe tugakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngetwo Timo Castro na tumana muruna wakwa nina nigetwa Nyarari ya Murang'a kuma kwa Gikuyu Flavour Media. Nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.